Nĩ ngatho otogwo arĩkia gũtarĩria mwena wa studio nĩ ma twĩ thoko-inĩ ya gũkũ Kagio gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kaunti namba 20 na nĩ kaunti ĩmwe ya iria ikoragwo na ũrĩmi ciĩkĩrĩire ũrĩmi na njĩra nene, na kũrĩa magetha ma arĩmi makorwo magĩtwarwo thoko-inĩ cia kaunti ĩno, kũrĩa kũngĩ kaunti nyingĩ ciĩna ngucanio ciĩgiĩ thoko. Kaunti ya Kirinyaga ĩkoretwo ĩgĩaka thoko makĩria ma thoko 17, na tũkorwo tũkĩnyitanĩra na aikari matarĩrie kana arĩa makoragwo thĩinĩ wa thoko ici matũtarĩrie matwĩre kaunti ĩno nĩkĩ gĩtũmaga makorwo mena mibango itarĩ na mbara thĩinĩ wa thoko. Twanjĩrie marĩtwa no twĩre muthenya wa mũthia twĩre marĩtwa maku no twĩre wewe arabu tarĩrie nĩkĩ kĩratũma ũkorwo kaunti ya Kirinyaga ina mibango ĩgiĩ thoko. Okay, hamarĩtwa njĩtagwo Mũirũrĩ na nĩ chairman wa thoko ĩno ya Kagio, tũmĩtaga thoko A. Otogwo agweta nĩ tũkoretwo na mibango mĩkinyanĩru thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kagio, na ĩkĩrwo takoretwo kwĩna ngucanio thoko ĩno ya Kagio between traders na aruti a wĩra a kanjũ, tũtongoretio nĩ Karbat na Mr. Mugo. Nĩtũnyitanagĩra nao mũno twagĩaga thĩna nĩtũmetaga tũgĩkate mũno ta ihinda rĩrĩa na mbura nene mũno. Nĩtuonete tũtirutĩte andũ aitũ nja tondũ maita maingĩ nĩtũkoretwo tũkĩruta andũ aitũ nja nĩ thoko ino itũ kũgĩa maĩ, no rita rĩrĩ tũtinaruta andũ nja, ona andũ kwĩna maĩ tũtinaruta andũ nja tondũ nĩtwaitĩirwo molam na gwĩthio igũrũ. Mwĩtago Njũria tatũtarĩrio twĩre nĩkĩ rĩngĩ gĩtũmaga mbara cikorwo ikiumĩra thoko-inĩ na nĩkĩ gĩkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na makĩria gũkũ Kagio gũtakoragwo na mbara icio cia thoko. Gũkũ hamarĩtwa njĩtagwo Rosemary Kabura na nĩ vice chair wa thoko ĩno. Niĩ ũrĩa ingiuga mbara ciagaga gũkũ tondũ nĩtũnyitanagĩra na kaunti, arabu madam governor nĩ atũteithĩrĩirie agatũhe thoko njega na agakorwo akĩmenyerera arĩmi arĩa me gũkũ, koguo na moka thoko matikoragwo na mbara tondũ nĩ maratiritwo wega. Mbara cio kaunti iria ingĩ cionekaga tondũ wonjoria wa kũu kũngĩ kaunti na traders makoragwo na mbara, no gũkũ gwitũ tũtirĩ mbara. Reka tũnyitanĩra na waziri mwenyewe atũtarĩrie twĩre thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ina mibango ĩrĩkũ, na nĩtuonete nĩ mũkoretwo mũgĩaka thoko matũra ngũrani, na rĩngĩ mwĩna mũbango ũrĩkũ gũkinyĩria rĩu na gũthiĩ mbere. Thank you mũno Boni, rĩtwa rĩakwa nĩ Karbat mũnene wa Njerũ, ngoragwo ndĩ minister wa maũndũ megiĩ thoko na iganda. Tamu ya mbere ya governor nĩ abotire gwaka thoko ciganona na nĩ mwĩboko wake na muoroto wake atĩ kuona atĩ o wondi nĩ agĩa na thoko. Na tamu ĩno ya kerĩ governor nĩ akoretwo akĩte thoko ciganona, nĩ thoko ya Togonye, nĩ mwaku thoko cingĩakorwo akĩbingũra ta thoko ta yarĩ ya Kĩania. Kwĩna thoko ĩrĩgĩte kũ launch the last 2 weeks ya Mũkarara, ona last week nĩ araunchire thoko, last week but one still nĩ araunchire thoko ya Kĩmbĩmbĩ, na very soon ndekwenda gũpreempt maũndũ marĩa mbere yake nĩ njũ nĩ akorwo akĩraunchi thoko cingĩ nyingĩ. Na governor nĩ muoroto wake kuga atĩ arĩmi ma Kirinyaga matigũcoka kũrĩmagĩra ndoro-inĩ na makenderia ndoro-inĩ. Koguo governor nĩ mũndũ wa igũrũ nĩ augĩte atĩ kũrĩa kwothe kwĩna thoko cia Kirinyaga kũrĩa andũ mendaga kwenderia magetha mao megũkorwo makenderia kũndũ kwĩna kaburo, kũndũ kwĩna shade. Rĩu rĩmwe twarora kaunti imwe nĩtũraigua gũkoretwo na mbara ciĩgiĩ thoko gatagatĩ ga thirikari na kaunti ĩno nĩkĩ nĩ thiri ĩrĩkũ mũhũthagĩra nĩgetha gũtigakorwo na mbara thĩinĩ wa aruti kana ahũri biathara na thirikari? Thank you muno. Our governor Her Excellency Anne Mwambi wa Igũrũ is a team player and is a team leader. Nĩ atũrutĩte tũbana ta executive gũkorwo atĩ nĩtũrabata gũthikĩrĩria mwonjoria, nĩtũrabata gũthikĩrĩria mũndũ wa kawaida, mũndũ ũrĩa kũrĩa macinani, uyo mama mboga mirango tuko tubingurite nginya obisi-inĩ gwitũ. Tũtugaga atĩ no nginya mũndũ oke anga betwa appointments ya kana andũ. Tugaga nĩ tubingurite matu maitũ na obisi mirango yothe ngavana agatũtwĩra-inĩ. Tukabata gũthikĩrĩria mũndũ wothe, twamũthikĩrĩria agoka tũkamũigua, tuka make solutions. Nĩ ngatho oguo arĩkia kũigua mĩtaratara yothe ĩgĩthiĩ na mbere na gũbangwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga, oro hamwe no njoria nĩ kuoneka atĩ kaunti ĩno ya Kirinyaga nĩ gũkorwo na thoko makĩria nĩgetha aikari kana ahũri biacara makorwo makĩgunĩra kana gwĩtĩĩra kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku.